nĩ gĩkundi kĩa onjoria matiganĩte a mĩtumba gũkũ Nyahururu makĩũrania ciũria cia kũreme kũrora thutha wa kũingatwo kũrĩa mendagĩria nĩ thirikari ya kaunti ĩno rĩrĩ mĩhang'o ya waki wa barabara itiganĩte ũrathiĩ na mbere. Andũ aya mara initiate project ici matira consider mũrĩmi mũnini kana wanjikũ thĩinĩ wa biacara. Onjoria ya makĩaria maiyũirwo nĩ marakara maingĩ maugĩte matigĩtwo matoi ma kũrora nako kuona gũkũ nĩkuo moĩte kĩmathĩro kĩao makiuga rĩ mũtũrĩre wao waya kũritũha ona makĩria. Rĩte nyendeirie raini ĩyo ya Bĩrandi gũikũrũka ũguo na kuma rĩrĩa tweheririo hau tũtirĩ tuona ona atĩa kana atĩa. No indo citũ ciroywo nĩ county government. Nĩ ndeto maugĩte nĩ yakĩeho na makĩria kuona gũtina kũrwo na ũtheri ndeto-inĩ ĩno na kũrĩa maugĩte maiguithanĩirie metĩkĩrie waki wa barabara icio thiĩ na mbere ĩndĩ thutha wa gũcokia biacara ciao mĩkĩra-inĩ ĩno ya barabara marombanĩrwo nĩ maobitha kanjũ ya kaunti ĩno amwe makiuga nĩ maratunyirwo indo ciao nacio ciarĩ angĩ ikĩhurunjũka na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa marageragia gwĩthara ũndũ ũrĩa maugĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩbatiĩ gũkorwo na mũbango mwega ĩndĩ ti kũmaingata gũtarĩ na gwa gũtwarwo. Twacoka magoka magatuingata na magatukuire indo rĩu ta rĩu nĩ marakuĩte indo on Monday. Ũguo rĩu nduĩkĩte mũhoi na ndĩrarĩ mũndũ ũreteithagia. MCA wa mwena ũyũ Joseph Kĩgũrũ nĩokĩrĩire ndeto ĩno akiuga thirikari ya kaunti ĩno ndĩnatabania mĩhang'o ĩno na kĩhoto oro gĩothe ũndũ ũrĩa augĩte ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcũrania kerĩ kũrĩ andũ aya makũrũra kuona no gũtangĩka maratangĩka. To make sure nĩ twagĩa na njĩra na formula njega ĩrĩa tũrĩmĩkaga sure harĩa twa upgrade okorwo kũrĩ mawĩra mangĩrutĩrwo o kũu mĩena-inĩ ya barabara tugakorwo nĩ tũra consider tuthondeke barabara na tũrũgamĩrĩre andũ aitũ a biacara. Consider andũ aya na mũtige kũmetaga mĩcemanio mũkamera matikehere macoka ho indo ciao ikoywo na gũgatuĩka matigũcoka hau rĩngĩ. County government ĩmenye handũ ĩngĩtũcarĩria handũ tũngĩenderia na nĩgetha tũhote kũhingia mabataro macio maitũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.